Kaunti ya Murang'a ĩrĩ na icigo cia ũmbunge mũgwanja na mbunge 8 mbunge-inĩ ya bũrũri. Icigo icio nĩ hamwe na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema, Kĩharũ, Mathioya, Kĩgumo, Kandara, Marago, ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga. Atongoria Murang'a kĩrĩa mekĩte mũno nĩ kwaria mararia mũno, makarega kũruta wĩra, na ithuothe tũratuĩka kĩndũ gĩtagwo watchdog. Wakoraga atĩ MC nĩ watchdog, MP, MCA, MP, Senator, othe nĩ watchdog. Atĩ gũtigĩtwo mũndũ ũmwe tu akĩruta wĩra. Mũndũ ũcio ũruta wĩra nake no ũtigĩtwo. Andũ aingĩ rĩu 90% ya andũ atũthurĩte nĩ ma watchdogs. Koguo andũ akũruta wĩra nĩ 10%. Kaunti ĩno ya Murang'a ĩrĩ na aikari hakuhĩ milioni 1 kũringana na ũtari wa andũ mwaka-inĩ wa 2009. Kembi wa Gĩtura nĩwe seneta wa mbere wa kaunti ya Murang'a thutha wake gũthurwo mwaka-inĩ wa 2013. Seneta no ndĩmwacece ta mũthuri ũngĩruta wĩra wake na nĩ aũrutĩte, tondũ seneta kĩndũ kĩa mbere ndakiraga na nĩ oragia kĩũria kĩrĩa agire gũkorwo akĩũria, tondũ bata wa mbere nĩ kwamba kũmenya role ya senate. Senator na nĩjugĩtuo mahinda maingĩ mũno ndakuona mbia cia development. Senator ndakuona mbia cia bursary na ndakuona mbia cia gwaka barabara na cia kũrehe maĩ. No senator nĩ ũrutaga wĩra thĩinĩ wa Senate tũrĩ ithuothe arĩa tũthurĩtwo wa kuona atĩ thirikari nene nĩ yagaĩra kaunti mbeca iria yagwo nĩ gũcigaĩra. Wĩra wake mũnene kũringana na gatiba nĩ gũthũrima mũrutĩre wĩra wa thirikari ya kaunti ya Murang'a. No tũtiamũthurĩte athiĩ kwambĩrĩria kũrumia thirikari kũrĩa igũrũ. Tondũ tũĩ wega rumia thirikari rĩ, gavana ekũhe mũcara wake ekĩre mũhuko, MCA witũ nĩ ekũhe mũcara wake ekĩre mũhuko, no Wanjiku ũrĩa wathurire andũ aya rĩ nĩ ategũteithĩka. Ona kũrĩ ũguo seneta ũyũ ndakoretwo agĩtwarana wega na thirikari ya Mwangi wa Iria. Na ndiroria na ũru. Na ndiroria atĩ ngenda gũthũkĩria gavana kana thirikari ya kĩrĩtwo aca. Ndiroria tondũ ũcio nĩguo wĩra wakwa. Na no nginya nyende kũmenya. Ona amwe a aikari a kaunti ĩno nĩ makoretwo makĩmuorotera kwagagia thirikari ya kaunti ya Murang'a, o rĩrĩa akoretwo akĩrĩkana aye gũkorwo nĩ ũmwe wa arĩa maramũrĩka gĩturwa kĩa ũgavana mwaka tũrũrĩte. Ona ndingĩona angĩrũgama gĩtĩ kĩu, tondũ kũngĩoneka kĩrĩa gĩatũmaga orie indo cia Murang'a kũrĩa irĩ, toragia nĩgetha one chance ya kũrũgama gĩtĩ kĩu. Kaunti-inĩ ya Murang'a o ta kaunti iria ingĩ, aingĩ a aikari gũkũ matitaũkĩirwo wĩra wa seneta nĩ ũrĩkũ, o rĩrĩ makoretwo na matanya maingĩ atĩ Kembi wa Gĩtura nĩ ekũmahingĩria maingĩ. Gĩtama gĩa gĩturwa gĩkĩ nĩ kĩarĩirwo na arĩa magatuithania nĩ aikia a kura kaunti-inĩ ya Murang'a. Atongoria angĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ hamwe na mũmbunge Tyrus Ngaho wa Kangema, na ũrĩa mĩeri mĩnini mĩhĩtũku agwetirwo ta ũmwe wa ambunge arĩa matanyitaga itemi ndereti-inĩ cia mbunge. Ona okorwo Ngaho ndĩtũraga maũndũ mega ekĩte rĩ, ona okorwo hihi nĩ ekĩte nĩ agire kũ expose oke atwĩre nĩ ekĩte ona na ona, tondũ rĩngĩ no tũtakũmenya wega hihi kana he maũndũ ekĩte no rĩu thĩna wake ndoĩ kwĩendia. Ithuĩ mathĩna ma MP witũ twamonete o hĩndĩ twathuraga speaker wa National Assembly Justin Muturi, kuma hĩndĩ ĩyo MP witũ kuma hĩndĩ ĩyo ndaria hĩndĩ ĩngĩ kũmuona tũtimuonaga ona atua gũka ndangĩhota kũrĩ andũ aikari a Kangema. Kwage kwaria mbunge nĩ kwaga gũtũtetera. Ithuĩ twamũcagũrire athiĩ atũtetere, no rĩu waga gũthiĩ kwaria kũrĩa anene ithuĩ gũtiĩkĩrwo tũngĩona to nginya barabara ta icio no ciĩkĩrwo rami na ciĩkĩrwo maramu, no tondũ nake athiĩ mbunge ndararia arathiĩ gũkoma gũtirĩ ũndũ tũngĩka atĩa tũngĩona. Kũrĩ andũ angĩ nao mendete mũno kwaria, no ndĩrakwĩra no warie mbunge ĩyo na nĩ gũkorwo etangĩrĩire tondũ tũrĩ ambunge 347 ũngĩmabanga haha raini rĩ nĩ hakuhĩ nuthu kilomita. Ũngĩeterera atĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũkaria thĩna wa andũ aku ũthikĩrĩrio rĩ no ume mbunge andũ acio matarĩ mateithio. Irũngũ Kang'ata nĩwe mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ na akauga atĩ no arahũrana gĩturwa kĩu mwaka tũrorete. Gĩcigo gĩkĩ gĩkerĩkana atĩ nĩkĩo gĩcigo kĩrĩa kĩnene kaunti-inĩ ya Murang'a. Kĩharũ nĩtũhetwo bara nĩ thirikari ya national government yugĩte nĩ gwĩkĩra rami na nĩ bara nyingĩ na rĩu nĩ cimanjĩtie cihakuhĩ kwanjĩrĩria, na kerĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩcera mũno Kĩharũ, ruta rũo kita maita ta 5. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kĩrũgamagĩrĩrwo mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ Clement Wambugo, nake Alice Wahome akarũgamĩrĩra gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Thĩinĩ wa thukuru icio nĩ nyingĩrĩte 32 primary schools, whether you like it or not. Project hiyo ya Mheshimiwa Muthoni nĩ thiĩte wega ya primary schools tondũ nĩ twĩkĩte refurbishment, renovations mathukuru
32 Abunge kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ hamwe na Humphrey Njũgũna kana Roho Safi wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga, Peter Kamande wa Maragwa na Jamley Kamau wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo na ũrĩa wonotire gĩturwa kĩa ũgavana mwaka tũrorete. Muthenya ũngĩ ndaiguire Kameme gagĩtangatha akaiga barabara ya Saba gũthiĩ Gĩthembe atĩ nĩ wĩra wa gavana. Barabara ya kuma Kamũng'ang'a gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũnunga nĩ wĩra wa gavana. Ona ĩno ya Kaharatĩ gũthiĩ Kangarĩ ĩrĩa yakirwo ona ũtarĩ twagĩa na thirikari cia kaunti no wĩra wa gavana. Na niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, gavana nĩ atige gwaka na mĩtĩ ya ĩrĩa tatuĩrĩire na atige gũkama na mene. Ngucanio gatagatĩ ka atongoria na ndũgamano nĩ ũmwe wa marĩa makoretwo makĩoroterwo kwagagio ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Murang'a. No njũrie andũ othe atĩrĩrĩ, nĩ metĩkĩre gũtuĩka kĩndũ kĩmwe, nĩ metĩkĩre marutĩre Wanjikũ wĩra. Wanjikũ nĩwe wĩna hinya wa kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũgacokio ũyũ no nĩ tũgate. No hĩndĩ ĩrĩa tũcenjagia atongoria o ihinda tũkamacenjia tukauga tũrenda ũngĩ mwega, kega ta kĩgatithiraga na gũtirĩ hĩndĩ tukauga ũyũ nĩwe 100%. Gũtirĩ mũndũ na tũrĩ andũ na twĩna mũndũ, gũtirĩ tiga Ngai ũrĩ 100%, gũtirĩ mũndũ mwega 100%. Na nĩkĩo ndĩroiga atĩ hena possibility nene mũno makĩria leadership ya Murang'a mwaka ũyũ ũkĩte ĩkorwo ĩcenjia na rĩti nene mũno makĩria. No nĩ njũĩ kũrĩ andũ hihi marutĩte wĩra na makahota gũcoka. Ajumbe amwe bunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a ona nĩ makoretwo makĩoroterwo kũhũthĩrwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno kũhĩtũkia marĩa marenderera thirikari ĩyo. Nĩ njũĩ kwĩ heshimiwa marutĩte wĩra wega mũno MPs thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na nĩ ngwĩhoka Ngai amateithie na magũcoka. Nĩ njũĩ kwĩ MCAs nao mangĩ marutĩte wĩra mũno makĩria na hiyo nao Ngai ateithie na magũcoka. No kũrĩ MCAs mangĩ matuĩkiria kũgũrwo atĩ gũtirĩ ũndũ mekaga unless mone kamũrigo kuma kũrĩa magĩragwo. Kona mũndũ ũngĩikio mũhuko nĩguo mũndũ wa kawaida ahinyĩrĩrio, ũcio no kũrirwo arĩ mũtongoria ũtena kĩoneki na atena kũrĩa arorete. Na gĩtama gĩkĩarĩrwo kaunti-inĩ ya Murang'a, aikia a kũrĩ icigo-inĩ cia ũmbunge ciothe nĩo magatuithania gĩtama kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, twarekwo nĩ Macharia wa Gacuru.